sasa mkono mwe hauvuza tubiki nyaruweke. Kwa hiyo mheshimiwa George Kaibori, karibu sana na mheshimiwa Asiake moke haha nituramenya women rep wa gukukiabu wa mwana thego guko. Kwa hiyo ningwihoya tafadhali karibieni papa hapa niguo tubiki nyaruweke. Masega kuya wego kwa mheshimiwa na ningwenda yes moke haha mbere nigetha mheshimiwa Kaibori atutware hau handi. Asante sana. Tuna space ya high space ya ogo tafadhali. Tuna space ya igoro katika space tafadhali. Igoro tohekana space tafadhali. Nigetha agire. Mheshimiwa brother karibu sana wa women rep ikeno kaona kwa. Asante sana. Karibu sana mheshimiwa. Nani? Wow. Roiro tukite ni undu wa gitio gia Karangu wa Muraya ni tondu ni akoretwo akiruta wira mwega kunyitirira thini kunyitirira mahasura andu aria methi ile mutionete nginya agithi kuruta andu ndutu na agathondeka muiritu urari uhithi muno agatuika kindu kingirorerwo ni andu agatuika kindu arathi arakira andu athini manyumba arathi aranyitirira ruriri na guku Nyeri arathi na guku Murang'a arathi na guku Gatundu ile Muraya wa Karangu ti mundu wa bata si ni mtu wa maana kwa sababu tuko hapa na tuoka kumweka nyamo nigetha ahote gutwarithia rocio na mbere niguo athie na mbere kunyitirira mahasura niguo ithe aruta wira mwega twi hamwe na wa Muratha women rep witu wa guku gwitu Kiambu ndimwe kahinda gaka amugeithie na tucoke tukiruta indo iria tuoka nacio niguo karibu sana mheshimiwa wa Muratha. Nä må thiä te mumä te mamoya kuo wega na nä mwendete Ngai na niä njä tagwo wa Muratha na ndå racokagia ngatho nä kå njä tä kia na må thenya wa mothe ndä gå kå nä å ndå wa Karangu njä ndarire Karangu Ngai niä å ndå å mwe ingäaria ndä mbere ya Ngai nä atä Ngai ona angä kenda kwaga gå kahe Karangu muoyo Karangu kuruta irimũ tĩri-inĩ agatigĩrĩra nĩ ethamba na there oigua gũkũ eko irimũ wa Karangu eko irimũ wa Karangu eko niĩ ndamuona in person kana inyuĩ mũtiona ũcio wa magegania niĩ rũciinĩ rũmwe nĩ ndahũrĩire Karangu thimũ ndĩ redio-inĩ andeithĩrie mũndũ warĩ mũrwaru na ndiamũĩ na ndioĩ Karangu na agĩtiga maũndũ make mothe nĩkĩo naniĩ njugire naniĩ makwa kenete ngĩkugoca ndĩndege-inĩ ngĩkugoca ndĩma-inĩ ngakena ngĩkugoca ndĩma-inĩ thengio mũndũ ũrĩa mwana ta ũcio na ndamũnogie na ndaire ngoro githĩ ndarĩ na Ngai githĩ ndarĩ na Ngai mũingĩ jeci githĩ mũtikĩre gũkũ nĩ mũrona gekuo githĩ mũtiona no mwĩbange jeci ĩrenda gwĩbanga tũgatwarĩra ũhoro wacio tũkagacĩria ũ tũkagacia rĩnji-inĩ ĩrĩkũ ya makiri kana magana aya njakĩrĩra igua na Wairimũ Ngai kamũtara kana twanjie kũracia thaa ici o ũkaracia nyingĩ Karangu tũra wendetwo nĩ Ngai na kũrathime nĩ kũiguagĩra andũ tha maũndũ mamwe wĩkaga niĩ ndingĩhota gwĩka Karangu Ngai atũrĩa kũrathimĩte na kuonekanĩire tondũ etagwo Ngai na rĩu haha hena mũirĩtu tũtanerie cia Karangu eko mũirĩtu ũyũ tarorai mawĩra ũrĩa arutĩte nĩgetha
nĩ atĩ mwana wĩkĩo ndarĩ agĩa mũthambia ekuo kana ndarĩ kuo ina ndarutĩte wĩra mwega ndĩmũgũrĩre mbica ĩno ndĩmũgũrĩre cigana 10 aya mbica ĩyo nĩngũinũka nayo na 10,000 nĩ ndaria Ngai mũrenda ndĩmũgũre cigana aya mũingĩ wauga mbica ĩyo ndĩmũgũre 20,000 nake Karago nake nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutagĩra andũ na tũkamwĩra nĩakarĩhwo nĩ Ngai ũmũthĩ nĩndoka kũrũgama nake na ciringi 100,000 ndaikĩrĩrio nĩ mũrata wakwa haha wainaga wĩtagwo Magico Marembo na ciringi 10,000 oya no njikĩrĩria ciakwa cia thengio nĩ ũranengerwo nĩ Kajimi thengio aya masekeni no asitindĩka masekeni wĩkũ ũka ngaiga baba nĩ wega onake kuo no rĩu nĩ akĩrĩ mũndũ ona Magi akĩrĩ o mũndũ kĩndũ twĩnakĩo tũrendia no irimũ Ngai wa mũrathime na Asante sana mama wetu wa kaunti. Pia tuko na waheshimiwa wengine Masi Gakuya akuja asalimiane na tondu wa Mũratha nĩ ambĩrĩria kũruta mbia ona nĩ mũreke ndutĩre hako tiguo nĩgetha Masi wa Gakuya marĩkia kwaria mathiĩ na mbere kũnjikĩrĩria nĩguo na nĩ ndahe kĩoneki kĩu gĩa kũndungata ya Ngai ciringi 200,000 shillings. Easy. Thank you, Masi Gakuya. Thank you. Mũirĩtu ũcio kũrutĩte wĩra ũyũ na nĩkĩo ndĩramwĩra mũndũ aume eke ũrĩa oĩ ene ngĩacorete athondekete ya Karago na mũtumia wake na auga ũnengerwo mũingĩ-inĩ andũ mone atĩ mama ũyũ eko egũkũ ekuo na haraihu nĩ egũkĩoerwo thengio nĩ kuoerwo wa irimũ tondũ akĩrĩ haha thengio mũno asante sana Aya Masi Gakuya no kĩnjikĩrĩria kama mĩne we tũratũraga nawe kũrĩa mbunge. Okay, thank you mũno. Amarĩtwa njĩtagwo Masi Gakuya wa kuma kũrĩa Kasarani. Karago nĩ my brother na ndakena mũno hena brother ĩngĩ ĩtagwo John Muhia. Karibu hapa etagwo John Muhia. Twakoranire kwa Karago no ndamenyaga Muhia nĩ tũĩine tũrĩ kũrĩa Chiromo University of Nairobi. Future lady Muhia nĩ secretary na makĩria maure Karago tumĩte kũnene tũrĩ andũ a kũrĩa Mũrang'a Kĩharo na tũgĩkorwo na Kasarani kũrĩa Mairisaba na nĩ mwanake kana mũthuri arutaga wĩra wa Ngai na ingĩkũria ũhakikishe nĩ waruta waku mau mangĩ ũtigĩre Ngai. Nĩega kũhe mwanake kana kahĩĩ kanini kana karetagwo Ethan Genius na nĩ marethire thukuru na nĩ ekũjoin koguo nĩ anduire mami wa kana kangĩ na ndĩrahoya Ngai maũndũ marĩa wĩkaga ũthi na mbere na wa Ngai ndũĩ o rũciũ ũkahuana atĩa ĩtũtimwendete ĩtiguo Kenya ng'ima mũndũ ũrĩa ũthiaga live andũ arĩa aingĩ at one time nĩ Karago wa Mũraya Ngai amũrathime na nĩ ngũikĩrĩria Koimbũri na nĩguo cituĩke cia gũkinya hau hangĩ na Ngai amũrathime. Nĩtũrega mwĩcigua tũigue nĩ cigana na twĩna biacara wa gũkũ gwitũ Ruiru etagwo John ũyũ tũhacũrĩte nake etagwo John Muhia twacohagia kĩgwa nake nĩ mũrĩ mwendia igwa nĩ muona ũrĩa ciacohagia ũguo nĩ ndabundithirie mũthuri ũyũ na nĩoka nĩgetha anjikĩrĩrie tũ support kĩoneki gĩkĩ kĩa Mũraya Karago wa Mũraya indo ciũkire gũka ici ciringi 50,000 cia gũikĩrĩria kĩoneki ici mheshimiwa wa Kasarani ciringi 10,000. Thank you. Mheshimiwa Thuo ũgeithia andũ mũngwana nake nĩ mũhũri wa biacara gũkũ gwitũ na no mheshimiwa nĩ mũteti. Andũ a Ruiru ndamũgeithia nĩmwageithĩka Mwathani agocwo Ngai nĩ wendo hĩndĩ ciothe nĩguo
Koweni ndakinya nyuma Amerika ndaigua no nginya njukire guku igongona riri. Oh ni my brother mukimona uguo na mundu ndagitha tutihanaine. Thank you mheshimiwa. Leo what I can do is nikuheana ngiri 100 haha ndiciongere na dola. Mundu anataka kunyitirwo microphone. Dola. Kana kunyita dola. Mheshimiwa Negukia araikia 100,000. Mheshimiwa John tafadhali. Mheshimiwa. Very good. Ageikaria tena mheshimiwa ngea kwa ibori. Oya akoragwo kuria Ministry of ICT na no akuria Donholm. Mwathani agocwo ringi turi haha go support our brother Karango wa Muraya ni tondu wa maundu maria ekaga mega. Mwathani agocwo mundu uria wekaga maundu mega onake ni ekagwo wega na nikio twi guku na tutigire maundu maitu mothe nigetha tuke tumutie onake. Ni njitagwo Prince kuma kuria Donholm.